Muthenya wa kiumia thaa thita cia utuku, maabitha borithi cia uthuthuria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na arĩa mararehe ithano kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ mahithũkĩire mũthemba wa kanta ĩrĩa yakuĩte lita 20,000 cia ithano ĩrĩa ingĩrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho na ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ingĩrĩtio na hitho nĩguo gwĩthema ndĩkarĩhĩrwo igoti. Thutha wa gũikia ngari ĩno ngono na arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo, maabitha acio arĩa maumĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Parklands gũkũ Nairobi makinya mũgĩko-inĩ ũrĩa wekĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni ya Kitengela makĩgirio kũnyita andũ acio ũndũ ũmwe na ngari ĩyo na gĩcanjama gĩgĩtuthũka nao ekwĩrwo arĩa maikĩtio ngono magĩthara. Hĩndĩ ya gĩthagathago kĩu maabitha DCI nĩ matunyirwo mĩcinga yao mũthemba wa pistol 2 na ibandĩ ciao cia wĩra, ona gũtuĩka mũnene wa borithi mwena wa Isinya nĩ areganĩte na riboti ĩyo. Mbica ici cia CCTV ceceni-inĩ ya mwaka-inĩ ya Namanga ironania ngari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thabarĩ nyingĩ mahinda kwa mahinda gatagatĩ ga Kenya na Tanzania, kũrĩa ĩroneka ĩkoragwo ĩgĩcenjio namba ciao kaingĩ rĩmwe kaheo cia gũkũ bũrũri-inĩ na rĩrĩa rĩngĩ ĩgekĩrwo cia bũrũri wa Tanzania. Kũringana na mũnene wa borithi cia uthuthuria George Kinoti, maabitha acio a borithi arĩa matuthũrire gĩcanjama kĩu makoretwo magĩteithĩrĩria kũingĩria njohi gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ehĩtĩte no nginyagio kinya mũthia. Kinoti nĩ ongereire kuga uthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya cocore iria njohi ĩkoretwo ĩkĩgererio na maabitha arĩa mekũnyitĩkana kumana na uthuthuria ũcio mekuonio kanyoni wa ng'ethe amu njohi ĩyo nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gĩcanjama gĩkĩ nĩ kĩonania kĩega atĩ kũrĩ na maabitha nene ya borithi arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na ahũri biacara amwe kũingĩria indo cia magendo gũkũ bũrũri-inĩ.